Ceceni cia NTV na KTN News ciahingurwo hwainĩ wa mwambĩrĩrio thikũ mũgwanja thutha wa kũhingwo. No nginyagia hĩndĩ ya gũthiĩ rĩera-inĩ ceceni cia Inooro TV na Citizen TV cia Royal Media Services itikũhingũrĩtwo. Thirikari ona kũrĩ ũguo ĩtaraheana gĩtũmi kĩa kwaga kwamba kũhingũra ceceni icio igĩrĩ. Kũhingũrwo gwa ceceni cia NTV na KTN News arĩ ndagĩka nini tu thutha wa mũtari wa ihoto Okoiti Omtata kũhanda ciira ũngĩ igoti-ini gũtetia thirikari kwaga gwathĩkĩra watho wa igoti. Arĩ watho ũrĩa waũrĩtie thirikari ihingure ceceni ciothe inya nginyagia ciira ũrĩa ũrĩ igoti-ini ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Tumekataa. Sisi hatuwezi kubali hata kidogo. Nchi hii mtu anaamka na ateteri ihoto nao makĩambĩka mĩrũrũngano gũtetia ikinya rĩa thirikari kũhinga ceceni icio. Andĩki atatũ a mohoro Linus Kaikai, Larry Madonna, Ken Mijungu a NTV onao makĩhũngwo na mahũri nĩ rũhonge rwa DCI thutha wa kũrekererio nĩ igoti na bodi ya mũigana wa ciringi 100,000. We do not have any case to answer. They have not received any report from any police station about any alleged offense that we have committed, and that they did not require us at this time. So the matter rests there. We'll be going back to court to report on Thursday as per required again by the terms of our bond. Inooro TV, Citizen TV, KTN News na NTV ciahingirwo kiumia kĩhĩtũku. Ngiribotera Inooro TV rĩtũrako na macharia wa Gashuru.